Ya marathekia. Ĩĩ, Ibonia Gatume rĩ. Ti Ibonia. Yes. Mũndũ wĩtagwo Ibonia. Ĩĩ. Ibonia Moses. Ũcio etagwo Ibonia Gatume. Ĩĩ. Nĩ mũkanitha kũna. Yes. Ĩĩ. Na nĩ akoragwo kĩama-inĩ gĩa kanitha gĩa kĩ? Gĩa thuri. Gĩa thuri. Ehe. Mũndũ wĩikangĩtie tũmĩaka. Rĩtwa rĩu rĩtingĩkorwo na mũndũ wa thĩ wa mĩaka 45. Aca. Na nĩ mũndũ wakinyire mĩaka ya kũhorera maica-inĩ. Tondũ hau gatene rĩ, we na gĩthomo matiatwaranaga. Yes. Na nĩ endetwo kanitha-inĩ mũno nĩ kĩama gĩa thuri tondũ rĩrĩ nĩ arĩ mũrũri, nĩwe ũtongoragia kĩ? Rwĩmbo. Rwĩmbo. Kwĩ athuri kĩama gĩa thuri no ũthiũrũrũke wage ũmwe ũngĩkũithia. Athuri ti aingĩ a kũinithia. Yes. Ona athuri maheo presentation mainithagio nĩ atumia maikarĩte thĩ. Rĩu Ibonia rĩ, Mũkĩrĩ no mwe gatagatĩ-inĩ kanyu ũkũkũithia rwĩmbo rĩ, nĩ hagĩũkaga wega. Nĩguo. Ibonia hau gatene rĩ, mĩaka ya backup ya bendi ĩho yetagwo Katitũ. Nĩ na Katito. Yes. Na nĩwe warĩ mũnene wa resident band ya Kilimanjaro Bar and Restaurant harĩa Cross Road Nyamakima. I said it is an old timer. No, he's an old timer. Rĩu agĩkũrwo mũtondo-inĩ rĩ, nĩ acokire akĩhano Saũlũ ũrĩa tene warĩ mũnyariri, agĩcoka akĩmwĩtĩke Akĩmwĩtĩkĩra. Rĩu nĩwe ũgĩtongoragia rwĩmbo kĩama-inĩ gĩa thuri. No rĩu Ibonia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Gatũmeri, we nĩ akoragwo na ka issue ka ego na esteem, tondũ well, he is not very blessed in latitude, no altitude rather. Ti mũraihu na nĩ onaga akĩagwo opinion-inĩ. Nĩ ũkuhĩ karĩ Lazaro You know, ũrĩa wa Bibilia. You know these short people, when they are a little older, they can be quite problematic. They can quite cause scenes. Rĩgatũra akaugaga nĩ kairagĩrwo kĩ ũkuhĩ na hĩndĩ ciothe akĩheana ũira rĩ, niĩ ndariganagĩrwo nĩ uge atĩ gũkuhĩ hati wathe. Ona gũkuhĩ hati gũtinio. Rĩu ya incident ĩrahanĩkire kanitha kwao ĩ, arona rĩu kĩũndũ kĩu orotagĩrwo rĩ has been put to the limit. Arauga, "Now this is too much." Nĩ muoka mũno. Nĩ muoka mũno, rĩu hũthĩrai njethai na ũndũ ũngĩ. Ebonia rĩ, kũragĩtuĩka mũthikabu rĩ nĩ agĩũka kũigĩrĩra andũ moko. Ĩĩ, makanitha maingĩ nĩ mũthikabu ũigagĩrĩra kĩ? Andũ moko. Confirmation classes ciakĩrĩka. Kũragĩtuĩka tondũ mũthikabu nake to mũndũ wa kawaida, no mũthikabu agĩũka andũ dina rĩ, kana some parts of the diocese, they have to Makanitha nĩ mekũnyitana maigana ũna. Yes. Dinarĩ kana parish. Na mũngĩkorwo kanitha kanyu gatihũraga rĩ, nĩ mwethagĩrĩra ũrĩa mũthikabu atagakora kĩ? Mahoro. Yes, mũihũrie kũndũ kũu. Ndio. Na nĩkĩo makĩgethagĩrwo rĩu makanitha manyitithanio maigana ũna. Ona nĩ kũingagwo service kanitha imwe ũkĩmũteũro. Kiumia gĩũkĩte kanitha ciothe cigathoma Gĩkũi na nĩ tũkũmenyithio gũtirĩ kanitha ũngĩ ũkahingũrwo mũthenya ũcio. Atungatĩri othe tũgakorwo kũrĩa Gĩkũi. Methikabu nĩwe agatongoria, Lord Bishop. Kũra, of course, mũthikabu agĩũka, you also have to outdo yourself. Rĩu nĩ igongona inene rĩa gũkũ nĩ mũthikabu. With the presentations. Athuri metherera rwĩmbo rũrĩa maga present rĩ, magĩkirana nĩ caba nĩ marihasi kĩ? Rwĩmbo. Rwĩmbo na ũrĩa wĩkũithagia rĩ, ithe ti Ibonia? Gatume. Yes. Kũragĩkinya mũthenya ũcio, kũragĩkinya wakati huu tunaenda tukisaganya lugha kwa sababu tuko na wageni mbalimbali. Tũgũthiĩ tũgĩtukanagia rũrĩmĩ. Ĩĩ. Nĩ mũgũtwĩtĩkĩria ihikanya gaka ngũhe athuri a kanitha ũyũ. Ahũrĩra rũhĩ nĩ acio mũrona mekĩrĩte nguo cia ũtungata. Ũrĩa marabangĩte rĩ, marabangĩte athuri megũkorwo raini mwena ũyũ na ũyũ, mũkũithia gataga Gatagatĩ. Mũkũithia nake no Nĩ gatume. Nĩ gatume. Marũgama rĩ, harĩa gatume ararũgamire harĩa hakuhĩ na mathabahu rĩ, nĩ hararĩ gametha ke hau. Karahana ta karamũthiĩka tondũ we nĩ kamunguna. Rĩu moyuthi ũrĩa ũhũraga keyboard rĩ, aratuĩka innovative, aroka na kĩrĩti kĩa nyanya. Akĩigĩra gatume hau na athuri arĩa marariganĩtie nake marauga, "Eh, nĩ weciria wega we. Ai, nĩ weciria." Maroya gatume. Arakinyithio kĩrĩti. Na aiganana na andũ aya angĩ rĩ, harĩa haramũrakaririe mũno makĩria nĩho araruta mathata, nĩ atĩ aiganana na andũ aya angĩ rĩ, kanitha nĩ ũrahũrire rũhĩ. Kĩrĩndĩ nĩ kĩrakeneirie ũhoro ũcio. Arenda gũ throw tantrums. Arerwo gatume gatume kũndũ gũkũ mũthikabue gũkũ. Hau, nyumiai nyumiai nĩ mũkuĩ ũũ atĩ angĩrũga hau na no agura nyumiai. Na mĩaka akĩrĩ onayo. Tongoria rwĩmbo maũndũ mau. Athuri nĩ mũ Linda nĩ araigua nĩ maraiguĩka microphone. Athuri tũtirĩ na time. Nĩ mũkũria mwĩhĩkahĩke nĩ ũndũ wa gũthara mathaa. Yes, ivonia rĩu magiacĩte rwĩmbo rũrĩa rwa rĩrĩ, athuri magatiga maũndũ kĩ mathĩ manene marugire Jesu nĩ aracenjirie lyrics hau. Athuri magatiga kũira arĩa angĩ magatiga mothe. Rugire Jesu. Athuri magatiga kũnyanya arĩa angĩ maga. Athuri mwĩithe. Rungu wĩra hau ha rungu rĩ, hari hacagwo atĩrĩrĩ, hakinya hau ha rungu mũkainamĩre. Mũkainamĩrĩra. Rĩu maragatigaga igũrũ. Athuri mwĩithe rungu rwaira. Andũ magatheka. Gatume arĩ okĩrĩti igũrũ. Kena icio nginya na mũthikabu tondũ ũcio nĩ araũgĩranirie mahunjio-inĩ. Na mũthikabu nĩ akinyia andũ arauga atĩrĩ, nĩ tuonio example njega mũno haha nĩ athuri ũmwe wao angĩtuĩka nĩ aga kaũndũ nĩ moyanaga. Auge ũndũ ũcio ũrabangĩtwo nĩ diocese ng'ima. Ya kũmũigĩrĩra kĩrĩti igũrũ. Niĩ ndĩrenda kuga ũ, niĩ nĩ ndĩrona ngoma tarahotana mbara ya kũnjokia ndaci-inĩ. Njĩra inaga na katitũ. Ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota ndungate gũkũ no kũnjaga nĩkuo mwanjagire hau hakĩrĩti tũtirabangĩte ũhoro ũcio no muonetie nginya ciana cianyu niĩ nĩ ngĩgĩte nĩ gũkuĩha mũyuthi ũcio ũrarehire kĩrĩti kĩu kĩa nyanya nĩonetio nĩ ithe mũmũciari. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩathiĩ gitu generations. Ithe mũmũciari akamuonia gatume nĩ aremetwo ndĩrakĩrangithagio kĩrĩti karĩ mindira cia thahabu ndĩraheo cia mahenya. Na kĩrĩndĩ kĩramũhũrĩra rũhĩ. Na nĩ ndĩramenya arĩa maratongoririe rũhĩ mbarĩ ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ, ndĩtwendagĩra wega. Ngĩra niyo mũrane mũthikabu ũtoĩ mbara ĩrĩa tũkorwo nayo gũkũ. Mũthikabu nake nĩaingĩrio mbara cia matũra. Mũthikabu aramĩoire just as a good example, but Gatume will hear none of it. Gatume rĩu ara politicize. Nĩ mũrahĩtirie mũno nĩ kũnjoya na ciande. Akorwo nĩ ũragĩtongoragia rwĩmbo rĩ rwathira rĩ, nĩ ũrĩcuka kĩrĩtie wa mũico. Wa nĩ ambĩte kũriganĩra kĩrĩti igũrũ. Wewe wa Joshua Aragĩrwo rĩngĩ kanitha ũratheka rĩngĩ ndutai. Ona mũthikabu arakenio nĩ ũhoro ũcio. Tũrabangĩte kũina rwĩmbo rwa kũgoca watheru, ũndũ ũcio mũraũtua comedy. Ĩna 8:39. Not happy.